Thutha wa mĩhang'o ya thikũ ithatũ gwetha mĩĩrĩ ĩtatũ iria-inĩ rĩa Indian Ocean, rĩu mĩhang'o ĩno nĩ ĩrũgamĩte thutha wa mĩĩrĩ yothe kuoneka. Mwĩrĩ ũmwe ũronekire mũthenya wa ira, nayo mĩĩrĩ ĩrĩ yoneka ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ hakuhĩ na harĩa mũtino ũyũ wahanĩkĩire. Mchana tarehe 12 saa 9:46 tulipata mwili wa kwanza. Usiku kuamkia asubuhi tarehe 13 saa 7:09 na saa 7:13 miili mingine miwili iliweza kupatikana. Miili ambayo kwamba ilikuwa ni ya Caleb Otieno miaka 21, Stephen Karembo miaka 23 na Thomas Wanyonyi miaka 24, wote ambao walikuwa katika mashindano haya ya boti. Thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Mombasa igitangatha kunyitanira mibango-ini ya mathiko ma aria marahutirio ni mutino uyu. Tutajukumu kama serikali ili kusaidia familia ambazo zimeathirika na vile wale ambao wamehusika katika kusaidia pia wasaidiwe, familia sisaidiwe. The Red Cross, Community 911 and the county government will be offering psychological support to both the victims, or rather the ones who were part of those who survived, and the families of those who survived, and including the families of the deceased. Kahinda-inĩ o kau mĩkawa yothe kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ hetwo mũkana wa gũtabania mĩthako o yothe arĩ hamwe na mĩthako ya kũhũra tũtarũ mũiko nginyagia mahoe marũa kuma kũrĩ kaunti. Gatarũ gaka karĩa gakuĩte andũ 22 kahobanĩirio nĩ maĩ mũthĩ wa gatano kiumia gĩthiru mambura-inĩ ma kũhũra gatarũ mũiko. Gavana akiuga uthuthuria nĩ wambĩrĩirie. Kutakuwa na uchunguzi rasmi kujua ni kipi ambacho kwamba kilisababisha, ni kipi ambacho kwamba kilikuwa kifanyike, hakikufanyika, ni kipi ambacho, yote haya ili pasiwe na tasfahamu ya kwa huyu amesema hivi na huyu amesema hivi. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi.